mbegu ambalo ni lako na lako tu Mungu, ambalo Mungu wewe tu, hiyo mti ikikuwa ni wewe tu ndio utakuwa umeinyunyuzia maji, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, oh God, we thank you. We thank you, oh God. So Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this afternoon. Thank you, Father, for reminding us that neno lako ni mbegu kwa maisha yetu Mungu, na kuwa unaweza badilisha maisha yetu kupitia neno lako ambalo wewe tu umeliongea kwenye Biblia lako Mungu. Tunaomba Mungu, yale ambayo yalisemwa kinyume na maisha yetu Bwana, neno lako likuja na liingie kati na lilete uhai na mbegu jipya katika jina la Yesu. Wenye walisikia Bwana wamedhoofika Mungu, we pray that your word, oh God, will bring new strength and healing in Jesus' mighty name, oh God. Father Lord, even for the seed, oh God, of vision in terms of project and businesses, oh God, that is just a seed, oh God. But you're telling us this year, Father, unatupanda Mungu Baba beside the stream of waters, oh God. And we pray, my God, that hilo mbegu Bwana litamea liwe mti ambalo watu watakula matunda katika jina la Yesu, na mataifa yatafaidika kupitia hilo mbegu in the name of Jesus, oh God. We thank you because you're a faithful Father. Thank you, Lord, because you change situations and you change not, oh God. Na kanisa, hata kama tungependa kukuwa na hilo mbegu na tupandwe, if you do not have a relationship with God, kizungumkuti jameni, if there is anyone among us who would like to give their lives to Christ, anasema Bwana nipande kwa neno lako, you can just raise your hand. Unaweza inua mkono, tutaomba pamoja. Kuna mtu angependa kupeana maisha yake kwa Kristo siku ya leo, unasema Bwana naomba kupandwa kwako Mungu ili unibadilishe. Unaweza inua mkono katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. If kuna mwingine tena anasema Bwana ningependa kupandwa kwako, katika jina la Yesu. Haijalishi nini watu wamesema, lakini kuna mbegu ya Kristo ambayo inabadilisha katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Church, just intercede in Jesus' mighty name. Just intercede in the name of Jesus. If there is anyone else among us, unasema ningependa kupandwa kwa Yesu na kwa Yesu pekee, si mahali pengine. Mahali kuna ukombozi kwa neno lake, mahali tunaweza badilishwa katika jina la Yesu. Yesu anaweza. Hallelujah. The Lord is good. He can change the seed of God. Hallelujah. Church, just keep on interceding. We need the seed of God in our lives. We need the change of God in Jesus' mighty name. Hallelujah. Keep on interceding in the name of Jesus. The seed of God, mbegu ya Yesu, ambaye haijalishi watu wamesema nini, watu wamefanya nini, but God is the redeemer of men. God is the changer of things in the name of Jesus Christ. Just keep on interceding in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. The seed of healing. We also trust in God for healing in our lives. In the name of Jesus. And we call upon the name of the Lord. The seed of healing, oh God. And we want to pray with people who are sick. If you're sick and you're believing, Lord, we need your healing and we need your touch. Tunahitaji uguzo wako Bwana, wakupona katika jina la Yesu. You can just raise your hand and we believe together
mbegu ya uponyaji katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mbegu ya uponyaji in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. The seed of healing in Jesus mighty name. The name, just keep on interceding, Reverend. In the name of Jesus. Kame ya Emmanuel mwene nawe ya marike tioro manina paradas kofyo Kuuliza kama kuna mwingine angetaka kuokoka, gikorwo hena mundu ungi ukwenda kuheana muturire wake, just seize the opportunity. Come and break before the Lord. Korwo kwina mundu urenda kuheana muturire wake kuri Kristo, just know that there is a chance for you. Igweki Riego dira Yaro Odaidana Nario ihi Nare kinye Nakea Na maidori Ye jodere Ye kamiro
hakuna mwingine tukwenda kuhoya na andũ aya, lakini kabla tuombe, ningeomba evangelist awaelekeze katika ombi la toba na ili Mungu awarehemu katika jina la Yesu Kristo. Is there anybody else? Kuna mwingine angetaka kuokoka kabla we do this final prayer? Kuna yeyote angetaka kupeana maisha yake? Unasikia msukumo wa wokovu ndani yako, you have a chance, uko na nafasi ya kupeana maisha yako kwa Mungu. You are there, you want to give your life to Christ. Nasikia uko na himizo, uko na msukumo wa wokovu. Just surrender your life to Christ. You are a seed. Wewe ni mbegu yake Mungu. Kabla tuombe, want to give that chance, and the Lord is giving that chance to you. Kiwa hakuna, tuombe evangelist tuelekeze katika ombi la toba kwa hawa, halafu Mungu atatu. Bwana asifiwe. Magithie na mbere no wega tumaige mahoya-ini, magithie kumbura muthenya wa umuthi tukiuga ombi la toba, ni wega tumaririkane na tumaige mahoya-ini. Just say something about their life, ugi undu thiini wa muturire wao, na nigetha mathie na mbere na gukura thiini wa witikio. Niĩ George Kanyere Mugo Nĩndetĩkĩra ũmũthĩ gũkumbũra we Ngai, na ndetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũhera mehia. ihoya rĩakwa nĩ ũtherie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma ũmũthĩ gũtũũra ngũgocaga, kuma ũmũthĩ gũtũũra ngumbũraga. Ũndeithie kuma ũmũthĩ Ngai, ndũre ngũtũũrĩire na ndikanaume kũrĩ we. Ndongoragia mahinda-inĩ marĩ mothe, na ũndeithie kũmena mehia, nĩgetha mahinda marĩ mothe na ngwende mũno makĩria. Ndĩkumbũraga na nĩndĩgũtetagĩra na nĩndĩrĩkũhunjagia tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndaumbũra na ndetĩkia. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Kanitha tuwekelee hawa watu mikono. Na ithuothe tukorwo twĩ mahoya-inĩ. Ũngĩkorwo no ũhote kũrũgama, let us all join in this prayer. Gũtirĩ mũndũ Ngai ũngĩhota kũhonokia mũndũ, ũhonokanio nĩ waku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta mũndũ mehia-inĩ, we nĩwe ũkũraga andũ aku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuohora mũndũ mĩnyororo-inĩ ya mehia, we nĩwe ũtuangaga macoki na ũkohora andũ aku magoka ũthamaki-inĩ waku. Thengio nĩ ũndũ wa athuri aya na anake aya, thengio nĩ ũndũ wa atumia na airĩtu aya weĩtĩra ũthamaki-inĩ waku. Nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ waruta mũndũ gĩtĩ-inĩ. Nĩwe wetana na mũgambo waku na wamonia atĩ nĩete ũthamaki-inĩ waku, na wamonereria atĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku hena handũ hao. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku, twagũthaitha ũmahonokie, twagũthaitha ũmathambie, twagũthaitha ũmatherie, twagũthaitha ũmehererie gĩko gĩothe kĩa mehia, ũmehererie hinya wothe wa mehia ũrĩa ũtũrĩte ũmagucĩtie na thutha. Na rĩu Ngai nĩ twamarekereria
matuĩke a ũthamaki waku, matuĩke ciana ciaku. Mwathani, oya ngoro ici, ingĩra thĩinĩ wa ngoro ici, ingĩra meciria-inĩ ma andũ aya, ingĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya. Kĩrĩa gĩothe kĩrorĩte, cokanĩrĩria Ngai. Kĩrĩa gĩothe kĩratharũkĩte, gĩcokanĩrĩria Mwathani. Kĩrĩa gĩothe kĩrathirĩte, reke rĩu kĩgĩe ho. Give them another chance. Give them a new beginning. Give them a new life. Na ũndũ wothe ũngĩũka mbere yao wa kũmahĩngĩca njĩra-inĩ yaku ya ũhonokio, God, may you destroy it. May you bring it down. Nĩgetha aya mathererwo nĩ ũtheri waku, ũtheri wa ũhonokio, na andũ aya matũre me ndungata ciaku. Kũrĩa shaitani ana mahĩngĩca mage gũgũtungata, twahoya maikũrũkĩrie hinya, hinya mwerũ magũrũ-inĩ mao, hinya mwerũ tũnua-inĩ twao, hinya mwerũ meciria-inĩ mao. Let them give themselves in a double way to serve you in their remaining years. Kĩmarathime no mambararie, no matungate, no mendithĩrĩrie maũndũ motheru no thingu, no mendithĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku, no mendithĩrĩrie gũkwenda na gũgũtungata, ona gũthoma kiugo gĩaku, ona kũgĩa ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ, ona kũhoya kĩrĩra thĩinĩ waku. Mendithĩrĩrie njĩra-inĩ icio, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen and amen. Simameni. Praise the Lord. Kuhoya thuri mehehere hau ũguo moke mwena ũyũ kidogo. Tukwenda andũ aya magarũrũkĩre kanitha. Let us celebrate God for them. Turenda maige marĩtwa mao, na angĩkorwo he mũndũ ũmoĩ nĩ tũkũmwĩta Rita. Tutaanza upande huu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Caroline Mũrugi Njoroge. Niĩ ndĩ wa kanitha ĩno. Nĩ ngũiguaga mũtungatĩri akiuga andũ moke, ngaigua hena spirit ĩranjĩra njikare njoke, no ndagĩka ya mũico nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda, na nĩ ngũikara thĩinĩ wa Ngai tondũ nĩ nyonete maingĩ. Amen. Na mũhoere. Amen. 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 Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Muthoni Ng'ang'a, na niĩ njikaraga gwa family ya Seth Macharia, na nĩ nguiguagwo na niĩ ndĩna ũmũthĩ nĩ ngwĩrĩte ndokĩra kĩroko, Ngai ũteithie ngwĩtĩkĩre. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nĩ gũkena tondũ ũranyingĩria na mũrango ũrĩa tiguo nguma hana. Nĩ ngeria gũkoma rũcinĩ, ndokeria mũtumia wakwa, namwĩra ũkĩra tũhoe. Namwĩra I have reached a point of no return. Nĩngwenda gũkĩra kuma kũrĩa ndĩrarĩ, kũrĩa ndĩrorĩte, na rĩu tondũ nĩetĩkĩra kũnyonia njĩra, reke ndũrĩre wega wake, na hunjagie ciugo ciake, na ngaragia wega wake, na ndutĩte haraihu mũno, na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, ona ndarĩgwo mwana ta ũcio wahunjĩria harĩa, nĩkĩ niĩ ndĩreka. Niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhunjia harĩa, agathikĩrĩria, no nĩwe ndĩrathikĩrĩria. Ngaigua ndĩmũhote nĩ wendo ũcio mũno, no Ngai nĩwe mũheani na ihinda rĩake no rĩo rĩega. Reke njaragie mũnyitĩrĩre, njaragie cia Mwathani. Thank you. Thank you.
Mwathani agocwo. Nijitagwo Maina Kinyua. Ona Diuma Njuke. Ni mwanake wi haria Mheshimiwa comrade atumire Njuke ni ndirathi ya kanitha no riu ni ngucoka guthie. Sade ndamucaragia handu tuingirie Ndugugi okamurati na kidogo. Ndageria kumuhurira thimu akinjira ni aratigire maundu macio atekire gucokera Ngai. Atondu nandikire murata wake wa giti kia mbere ri ngimwira ona ni kugura igire ta ahutio ri reki tugathie tuone uria maundu mahana. Noyo ni MCA mtarajiwa handu kuria Kirimu kuyu kwa Rigiji ona ndiri waku kuria Mathira. So kwe muthenya wa Wednesday twi handu tukiuma handu akigwa ni ndatengeraga handu hari muhiki uguo kidogo kidogo twi ngari-ini ngigwa Mheshimiwa a receive a call from Mheshimiwa Mureithi akimwira ngamacemania handu Ruiru uguo ona ndiamenyaga ni kumarathi akinjira tuthie uguo kohota kumirira mawega agĩũka agĩtũhunjahunjĩria kidogo ngĩigua nani anga nĩ ngũcoka kanitha kidogo. Maũndũ marĩa mothe ndarĩ namo ngĩamba kũmaiga kando. Thank you. Ndoka gũkũ ngĩona nĩ kanitha mwega. Ngĩona kwĩna andũ mahana wega andũ akenu. Ngiuga ona ni anga ngũcoka gũkũ. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ na ndĩ mũkenu na ndetĩkĩra gũcokera Yesu. Amen. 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 Thank you. Thank you. Murega inyuothe. Amaritwo ni Graham Ndisho Wachege. This is my mom. Fafa he kaida rege na udweta dugata yaku. Mr. Danganya. Nimezaliwa kwa church. Tangu ikuwe mabati kakuwa mawe. Nikaenda GSU. Goshawe Jesu gatulume kaga Jesu gakame yakuwethe lagia mweya ndakugosha Mwathani Nikiade mugosha Jesu nikuduta mutono niwameya tagiaho tire kwinutaniye kanadu tone mulata wale wakwa nitugu gukubosha we Jesu ga tulume kaga Jesu gakame yakuwethera yameya dakugosha Mwathani. We want to really thank God ni undu wa honokio wake. We really thank God. We thank God. Thank you. Thank you. Thank you our sisters. Tukwenda kuria ino ni district iriko. We are from Reli district. Yeah. And I thank God for that because in the morning when we came he was driving me. And when we reached there I told him from tomorrow we shall be fasting because of him, me and him. Amen. And that is what we had agreed. But God is great that even before the fasting,
God has come. Amen. I thank Amen. God for that. Thank What you. He has planted, we shall continue with my district. Amen. Na tutalimia kabisa katika jina la Yesu. Amen. I thank Ready? God for that. Reri oka wamukire mwanake oyo. Thank you. Thank you. No agana yo no reri. Ni berea. No reri. Oka wamukire kijana oyo tondu niwe urona uria athakarite mwanake oyo kuma Sadi. This is great. We thank God for that. Eko mutumia uyu wa mundu uyu nduke haha Ebeneza mugabi uka. Amen. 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 Thank you. Thank you. Ino ni district iriko Sharom. Sharom Ishishieri. Wow, we thank God. Now you know Sharom. Evangelism. Kujeni kwa sababu hii ni kazi yenu. Tukwenda kurekia biashara yao wega nigetha andũ aya maingĩrio into discipleship class nigetha marerwo na monererio njĩra cia honokio. There is a lot to be done. God bless you and God be with you. Thank you very much. Kanitha rũgamani. Jesu nĩ tũgũ gũkũgoca we Jesu Jesu ga tũrũmekanga Jesu kuĩtheragia meya ndakũgoca mwatha ni twaciarĩrĩirwo nĩ mũhonokia na thakame yake mwene ya mbaru-inĩ rĩu ndirĩ na ũndũ ngĩkwenda Jesu nĩ anjiganĩte horo wega nĩ tũgũkũgoca we Jesu Jesu ga tũrũmekaga Jesu thakame ĩyo yaku ĩtheragia menya ndakũgoca mwatha nĩ gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũruta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho tire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũkũgoca we Jesu Jesu ga tũrũmekaga thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca mwathani ciarĩrĩirwo nĩ Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Nisan, neguo. Dadi dake honoka. Wewe muhonoko. Bado. Yugwenda kuhonoka thaa ici no muhonoke na nyumba ya ona tene mundu abatithagio na nyumba yake yothe. Good. Rekei tũrĩkie na mahoya. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe
ihinda rĩega mbere yaku tũkĩigua kiugo gĩaku kuma rĩrĩa tũrehire. Tũkwenda gũkũgoca nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Kiugo gĩaku nĩkĩo tũhoyaga ũtũgucagie na mbuku ĩno yaku theru, nĩgetha tũkwendage na tũkũgocage mahinda me mothe. Tũngĩthiũrũrũkĩrio nĩ ũru kana maũndũ mena ũgwati, kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo gĩtũgitagĩra na gĩgatuonia njĩra. Thengio nĩ kũhonokia ngoro ici ithano cioka ũthamaki-inĩ waku. Kiugo gĩaku kĩromatũria, kiugo gĩaku kĩrotuĩka ũtheri wa magũrũ mao, kiugo gĩaku kĩrotuĩka mũthingi mũrũmu wa gũtũma andũ aya matũre mehandĩte thĩinĩ wa ũthamaki waku. Na Ngai mwega, tũgũgũthaitha ona ithuĩ watũhonokirie tene, tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha hamwe na aya wahonokio mũthĩ, ithuothe tũgekora tũkĩgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Ririkana kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ, tũkoretwo tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke ihonokero rĩa athuri aingĩ, rĩa anake aingĩ, rĩa atumia aingĩ, rĩa airĩtu aingĩ, rĩa ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrotuĩka rĩũrĩro rĩa andũ aingĩ Ngai. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka kũgerera gwĩ kanitha ũyũ na parish ĩno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũtũhandĩte. Kũromenyekana mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku. Andũ aku arĩa matũrigicĩirie matikanathiĩ kwa ngoma twĩho. Tũteithie kũmahunjĩria wendo waku na wega waku. Gĩtũrathime ithuothe, nĩ twerekereria kũrĩ we na nĩ twakena nĩ kũheo ihinda rĩega. Ndamũneana kũrĩ Ngai, moko-inĩ make mau maiyũrĩtwo nĩ wendo na ũhoti, aromũikaragia ho. Moko-inĩ make aromũrĩithagia, moko-inĩ make aromũmenyagĩrĩra, moko-inĩ make aromũgitagĩra kuma mogwati mothe. Moko-inĩ make mũrorĩaga na mũnyuage maĩ makembu, ona cieni-inĩ cia nyeki nduru, nĩgetha inyuothe mũtũrage na thayũ na mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ, kĩroikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu na mawĩra-inĩ manyu, kĩrotwarana na inyuĩ mũgĩthiĩ ng'endo. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩrũa mbara njega ya wĩtĩkio. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũhotane. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũtuĩke atoria. Kĩrathimo kĩu kĩraikarania na ithuĩ ta kanitha wake, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. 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 Mwa twarĩkia kanitha mũtikoime, mũikare o haha itĩ ici cia mbere. He mũndũ ũkũmũgũcugurikĩra nĩgetha amũkinyũkithie makinya tũkwenda mũkinyũkie. God bless you and God be with you. Na mũtũrie Jesu. God bless you. Karani thĩ. Just have a seat. Karani o hau. Nĩ twarĩkia. Ona arĩa makoretwo mahonokete over this year nĩ tũrorio nao matigwo na gĩkundi gĩkĩ nĩgetha we want to go accounting for each and every soul ĩrĩa Mwathani arathiĩ agĩtũnengagĩra. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ gũthiĩte wega
mwire oguo mwire nĩ gũthiĩte wega. Na Mwathani atuteithie gũthiĩ tũkĩnyihagĩria Ngai na tuteithie gũthiĩ tũkĩambararagia hinya wa Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ na tuteithie kũmũtũũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. O rĩngĩ nĩ mũramenya ũrĩa twĩkaga tũtanarĩkia, ndũkĩririkania ũcio ũngĩ ũhoro wa Wednesday. Mũririkanie nĩ tũthiaga district na tũtitĩraga tigagia gũkĩorirwo kwĩna ũndũ mũnene mũno district on Wednesdays. Icio igakorwo mĩciĩ-inĩ ti gũkũ na kũu kũrĩa mũbangĩte, na kwa hivyo tuwajibike na Mungu atusaidie na atuwezeshe kufanya hivyo. Let us continue praying for each other. Let us continue upholding this church and let us continue preaching Christ and Christ alone. Praise the Lord. Thank you mchungaji. Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ, nĩ twarĩkia service ĩno ya kerĩ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũhoere cai. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani. Rĩu hena gĩkombe gĩa cai Mwathani na kĩndũ tũngĩrĩa, tũgĩthiĩ kũrĩa Mwathani, ũtũkĩrathime na gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩĩrĩ itũ. Na arĩa matarĩ baba twĩkaga kũmarathima na kũmahe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana cocokia ngatho. Naguo wega. Tondũ nĩ tũkũrĩkĩtie. Na tondũ wiki ĩno nĩ mũtirakĩmenya mweri 14. Rĩu ũngĩkĩaga kũreherwo ihũa nĩ mũndũ, we no ithe to ũkĩheane ihũa, to nginya ũrehe. Ũngĩkĩaga kwĩrwo ũndũ ũcio ũmenye Kristo nĩ ekĩte atĩa, nĩakwendete. Bwana Yesu asifiwe. For God so loved the world. Ucio nowe weheanire, aya angĩ no makũhe mahũa na mahohe, no ndiroiga matikaheanwo, maheanwo. Bwana Yesu asifiwe. Maheanwo, no ũngĩkĩaga ũririkane Ngai nĩ akũheire ihũa rĩa tene na tene. God bless you and God be with you. Praise him.